Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria keri ria Samueli 1 kamwari kemwe nginya kainya ga 11 nginya ga 12 ga 19 na ka 23 nginya ka 27. Na rĩrĩ, Saũlũ arĩkia gũkua, Daudi akĩhũndũka arĩkia kũhoota Amaleki, agĩikara mĩthenya 2 kũu Zikilagi. Mũthenya wa gatatũ hagĩũka mũndũ oimĩte kambĩ-inĩ ya Saũlũ na arĩ na nguo ndembũkangu, na akeitĩrĩria tĩri mũtwe, nake akinya he Daudi akĩĩgũithia thĩ na gĩtĩĩo. Daudi akĩmũũria atĩrĩ, umĩte kũ? Nake mũndũ ũcio akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ kũũra njũrĩte kuma kambĩ-inĩ ya Isiraeli. Nake Daudi akĩmwĩra atĩrĩ, ta njĩra ũrĩa kũhanire. Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, ita citũ nĩ kũũra ciũrire cioima mbara-inĩ, na andũ aitũ nĩ moragĩtwo aingĩ mũno. Ona Saũlũ na mũrũwe Jonathani nĩ moragĩtwo. Daudi na andũ arĩa marĩ nake magĩtembũranga nguo ciao mena kĩeha kĩnene, magĩcakaya, makĩrĩra na makĩhinga kũrĩa irio kinya hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa Saũlũ na mũrũwe Jonathani, ona nĩ ũndũ wa Aisiraeli, andũ a Mwathani, tondũ aingĩ ao nĩ moragĩirwo mbara-inĩ. Atĩrĩrĩ, we Isiraeli, njamba ciaku iria irĩ igweta ciũragĩirwo irĩma-inĩ ciaku. Hĩ, kaĩ andũ arĩa marĩ hinya nĩ makuĩte-ĩ! Saũlũ na Jonathani marĩ a kwendeka na ega mũno, marĩ muoyo ona gĩkuũ-inĩ matigana gũtigithũkana. Mararĩ na ihenya gũkĩra rwĩgĩ na makagĩa na hinya gũkĩra mĩrũũthi. Atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ anja a Isiraeli, rĩrai Saũlũ. Aramũhumbaga nguo ndune thaka mũno, na akagemia nguo cianyu na tũhiga twa goro na indo cia thahabu. Hĩ, kaĩ thigari iria njamba nĩ ikuĩte-ĩ! Ciũragĩirwo mbara-inĩ. Jonathani akomete e mũkuũ irĩma-inĩ ciaku. Ndĩna kĩeha mũno nĩ ũndũ waku, we Jonathani mũrũ wa maitũ. Ũratũire ũnjĩkaga maũndũ mega mũno, wendo ũrĩa ũranyendete naguo ũrarĩ wa kũgegania. Nĩ ũrakĩrĩte wendo wa atumia. Hĩ, kaĩ thigari iria njamba nĩ ikuĩte-ĩ! Indo ciacio cia mbara kaĩ nĩ igĩtiganĩirio ciagĩirwo bata-ĩ! Hĩ, kaĩ icio nĩcio ciugo cia Mwathani-ĩ! Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 80, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Tũiguĩre tha Mwathani na ũtũhonokie, tũiguĩre tha Mwathani na ũtũhonokie. Tũthikĩrĩrie we mũrĩithi wa Isiraeli, tũigue we mũtongoria wa rũũru rwaku. We ũikarĩire ciũmbe iria irĩ mathagu, irĩ ta gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki. Wĩguũrĩirie mĩhĩrĩga ya Efiraimu, Benjamini na Manase. Arahũka na hinya waku ũke Mwathani. Icokia, tũiguĩre tha Mwathani na ũtũhonokie. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, ũgũtũũra nginya rĩ ũrakarĩire mahoya ma andũ aku? Ũtũhete kĩeha tũrĩe, na ũgatũhe gĩkombe kĩnene kĩiyũire maithori tũnyue. Nĩ ũrekereirie ndũrĩrĩ iria tũrigainie nacio irũe, iking'eng'anĩra bũrũri witũ. Thũ citũ itũũraga o ũrĩa ikwenda. Icokia, tũiguĩre tha Mwathani na ũtũhonokie. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Tũhingũre ngoro citũ Mwathani, nĩguo tũhote gũthikĩrĩria ciugo cia mũrũguo. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 3:20 nginya 21. Nake Yesu na arutwo ake makĩinũka mũciĩ. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩũngana rĩngĩ, o kinya we na arutwo ake makĩaga ihinda rĩa kũrĩa.
nao andũ ao rĩrĩa maiguire ũguo magĩthiĩ kũmũnyita tondũ moigaga atĩrĩ nĩagũrũkĩte. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ĩ hihi Yesu aiguire atĩa amenya atĩ andũ ao meciragia nĩagũrũkĩte? Kaĩ matamenyaga atĩ okĩte gũcokia ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai? Kaĩ matonete na makaigua ciama iria aringĩte na morutani marĩa arutanaga? Ona kũhana ũguo meciria mao matiagiririe Yesu akinyanĩrie kĩoneki gĩake gĩa kũhanda ũthamaki wa Ngai gũkũ thĩ. Kwoguo onawe ũngĩrũmĩrĩra makinya mega ma Yesu Kristo ndũngĩreka mũndũ ona ũmwe ona arĩ wa nyũmba yanyu orage kĩoneki kĩrĩa Ngai ekĩrĩte ngoro-inĩ yaku. Na onawe ndũgatuĩke wa gũtĩria kana wa gũthatia kana wa kũraga kĩoneki kĩa mũndũ ũngĩ. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ.